Ici nĩ iria ciĩragwo ikurega mĩtheko, no na gũkĩragwo thoni cia Arume cia igoti, ici irĩ gũkĩria njano. Kurerikana Arume aya marikire gũthoithĩra kĩng'ang'a-inĩ marĩ ndĩthĩ muthenya barigici, thutha wao kũrĩa ndoge muthenya wa jumaa, na mecirĩtie thĩga nĩ arua marokerio magothe. Ti ta gicanjama nĩ ta kũrogwo, na angĩ makiuga nĩ ta gũthiũrũrwo, ciothe igĩkĩra mũkonde atĩ cia werere inoragia mwena ũmwe na ningĩ mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Ũgeni wa ritho ũtatĩra, njono nene irĩ wothe uma na maitho gũtira te kuonaga, arĩ mwana kana mũkũrũ, kwahana ta kwaga marika igũrũ rĩgiĩ cia werere. Ni mitindo ambayo imekuwa ikiendelea sana Mombasa, manake wizi umekuwa ni mwingi. Ukiwa kwenye matatu unaongea kwa simu hivi umepigiwa, mara jamaa shatoka huko ashapita na simu yako. Umetuma mtoto dukani umempa pesa, mtoto hafiki, akifika njiani tu ashabakurwa pesa. Catherine Omok, ũrĩa ũracereire mũndũ mũgo thutha wa kũheo mataro nĩ rika rĩake, augĩte na gĩkeno thutha wa kuona ngari yo na ĩrĩa yairwo mathiĩte ikeno na arata ake muthenya wa jumaa, mũragũri akĩmwĩtia o ciringi 100 irĩ ta irĩhi, kũrĩa rĩu Arume acio nĩo megũcireha. Tukaenda kwa daktari, wanaita daktari. Daktari akaniambia baada ya siku 7 gari itapatikana, mwizi atapatikana, lakini anataka 100,000. Ilibidi nitafute. Today nimekaa kwa nyumba yangu, naona kwa mimi nimeshikwa kama wazimu, sijaenda kazini. I'm like mad, sikujua gari imepatikana, mwizi amepatikana. I don't need a case. Kindly, what ile kitu nataka dunia ijue, kuna watu wabaya na watu wazuri. Munaini wake mũragũri ũcio na ũrĩa wĩkaine ta Yasin Lukolobe kana Dr. Taichi augĩte kĩheo kĩu nĩ igai kuma kwĩ gukawe na ũtungata wake autambũrũkagĩria itonga na thĩni. Kipawa changu mpaka imani yangu na moyo wangu, yani nitulie, nipende na wewe upende, ndio nikusaidie. Ukiamini utafanikiwa, usipoamini hautafanikiwa. Mugathi wa kuona ũteaga wa mwene, rĩa thithino yaku wĩtũrĩre na thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.